Nona hĩndĩ ĩyo we wareragĩrwo kwanyu mwahoyaga nginya rũgĩo rwa kũruga cabaci ta mako ũmũthĩ we ndũngĩhoya Ngai nĩ akũhete mbia cia kũgũra rũgĩo. Anga ti wĩra mũnene mũno mwathani atũrutĩire? Anga ti ũhoro mũnene mũno Ngai witũ ekĩte na mĩtũrĩre itũ? Ũndũ ũrĩa mwathani arenda arenda atĩa? Arenda tũikare ta kwenda gwake, arenda tũgerere njĩra-inĩ ciake, naguo wega wa ithe witũ ũrĩtwaranaga na ithuĩ. Rĩmwe tũtubagio hanini tũkambĩrĩria kuga ĩĩ ona kwa Ngai, ĩ anga kĩ, ona gũtirĩ kĩndũ, kaĩ Ngai ũyũ ataiguaga mahoya, nĩ aiguaga. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ aiguaga, na aigua he handũ amaigaga. Tondũ he handũ etagĩrĩra, he handũ etagĩrĩra ũkahutia ũguo, nĩgetha marĩa makahingũrĩrwo. Nĩ ũiguaga kwa Ngai gũtirĩ dustbin? Mahoya maku nĩ kũigwo maigagwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Moridekai rĩrĩa aikarĩte kĩhingo-inĩ, nĩ ahoyaga Ngai. Ĩni, gũkĩaga kũhunjia nĩkĩ? Hii Kenya lazima tuongee. No nginya twarie ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai.